Kĩmako kĩnene nĩ kĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Irigo-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2.5 kũnyitwo kĩa hinya nĩ mwĩkũĩrwo arerĩkana ararĩ mũthuri wa nyina wa kana gaka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mbere ya macokete gũtigana. Rea Njeri ũrĩa nĩwe nyina wa kana gaka nĩatarĩirie atĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ athiĩte mũcemanio-inĩ ũmwe na gũtiga kana gaka na mũrũ wa nyina na gũkerĩkana atĩ ciana ici nĩ ciathire nduka-inĩ nyina atarĩ ho na magĩcemania na mwĩkũĩrwo ũrĩa wathire na ciana ici nyũmba-inĩ na gũcoka gũkua kairĩtu gaka nginya mũgũnda-inĩ wa kahũa kũrĩa gĩko kĩu kĩahanĩkĩire na gũtiga ciĩga ciako cia ũciari ithũkangĩtio. Arĩ mũthuri wakwa ta mĩeri 2 mĩthiru, niĩ ngĩkora mwana akĩrĩra mũno, ngĩmũkua tũkĩinũka. Tuoka gũkũ mũciĩ mwana nĩ arĩrire mũno mũno, ndamũikaria gĩtĩ-inĩ ndamwĩra ume akĩanjia kũrĩra atĩ nĩ araturwo nĩ kũgũrũ, ngĩmuoya ngĩmũnyita. Ndamũnyita nĩguo ndamũririe nĩkĩ we nĩkĩ nĩkũ kũragũtura, akĩnjĩra nĩ haha ũũ mbere. Ngĩmũria mbere kũ, akĩnyonia haha ũũ private part. Ngĩmuoya ngĩmũtwara nyũmba, ndamũtwara nyũmba ngĩmũruta mũbuto nĩguo ndonire e mũtihangie. Mũtumia ũcio amenyire mwarĩ nĩ mũgerengero rĩrĩa ambĩrĩirie kuga atĩ nĩ araturwo nĩ kũgũrũ kũmwe na mwaũra nguo akĩona akiura ciĩga ciako cia ũciari hau na hau agĩgatwara thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo, thutha ũcio agĩathwo mathiĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a. Ngĩthiĩ Juma, ndathiĩ Juma makĩnjĩra nyambe thiĩ Murang'a mwana agathondekwo, akĩroragwo kũgũrũ kũu tondũ nĩ gwaturaga mũno. Ngĩthiĩ Murang'a ngĩcoka ngĩũka na gũkũ. Riboti cia thibitarĩ cionanĩtie atĩ nĩ karĩ kagerengero na ũguo nyina na ciana iria marĩ nacio nĩ mandĩkithirie ndũmĩrĩri borithi-inĩ ya Kĩgumo gĩtagatĩ-inĩ kĩa tarĩki 7 na 13 mweri-inĩ ũyũ. Kwĩ Monday ningĩ ngĩthiĩ Kĩgumo borithi makĩhe P3 ngĩthiĩ ngĩihũrĩrio, ndaihũrĩrio ngĩtwara makĩnjĩra matingĩoya ikinya rĩa kũnyita mũndũ ũcio itambĩte gũtwara ciana ikandĩkithie statement. Mwĩkũĩrwo ũyũ ndaraikĩtio ngono nginya mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ rĩrĩa maabitha a ceceni ya borithi ya Kĩgumo mamenyire atĩ andĩki a mohoro nĩ mararũmĩrĩra ndeto ĩno noguo mamũikia ngono. Lea nĩ aihũrĩtie maratathi make mothe agatwara mwana thibitarĩ agathiĩ akaihũrĩrio P3 na thutha wa kũihũrĩrio P3 akerwo athiĩ andĩkithie statement akandĩkithia, no rĩu ningĩ agacoka akerwo atĩ ainũke no bidii yake nĩyo ĩgũtũma mwĩkũĩrwo anyitwo. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩtigĩtwo ĩikarĩte na hahũ na kĩmako kĩingĩ makĩria magĩtigĩra atĩ mwĩkũĩrwo aga kwĩrĩhĩria na njĩra ĩngĩ thutha wa gũtigana na nyina wa kana gaka, na ũguo makoria rũhonge rwa borithi gwĩtĩkĩra gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩahanĩka. Ihoya rĩakwa ta mũciari no nyende mũno mũndũ ũcio oerwo ikinya nĩgetha amenye nĩkĩ kĩratũma anjĩke ũguo. Nĩ tũrageria gwetha kĩhoto gitũ tondũ kĩa mwana, tondũ mwĩkũĩrwo twathiĩ borithi kũrerwo thiĩ mũgoka rũciũ, mũgathiĩ borithi mũkerwo thiĩ mũrehe andũ aya. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau.